Nĩ ngatho mwena ũcio wa studio na tũrĩ gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru tũgĩthathaũra mĩario kana mĩario ya president mũthenya wa ira kũrĩa aragĩkorirwo agĩtũgĩria gatiba ya bũrũri ĩrĩa yakorirwo ĩkĩhĩtũkio mwaka-inĩ wa 2010 ũndũ ũmwe na maũndũ marĩa thirikari kana ũrĩa bũrũri ũbatiĩ gũgĩkorwo ũgĩbangwo nĩ ũndũ wa rũciũ. No ĩmwe kwa ĩmwe ndĩrĩ na mũikari ũndũ ũmwe na mũtongoria kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru na nĩ amwe arĩa marakĩrũmĩrĩire mĩario ĩno ya president William Ruto mũthenya wa ira. Tũigue hihi kuma kũrĩ we ũkĩanjia na gwĩtambũra mĩario ĩno ũramĩoire atĩa na kũrĩ na ũndũ wothe twetereire gũcenjia kuma kũrĩ mĩario ya president mũthenya wa ira? Thengiũ mũno Robert, njĩtagwo Assumpta Wangũi wa Mũirũ, mũikari na mũtongoria thĩinĩ wa Naikuru County. Na nĩ ndĩrahũranĩra gĩtĩ kĩa women representative. Ndĩrenda kuga Mr President, gũtirĩ ũndũ tũra expect ũcenjie. Ũhoro wa gũtwĩra atĩ ũra plan 2060 ũgakorwo wĩkũna wĩ one term. Nĩ gũthiĩ ũrathiĩ kuoguo tiga gũtũbangĩra macio ĩka wĩra tuone. Ningĩ ũhoro wa kuga atĩ ciringi ya Kenya atĩ rĩu nĩ yagĩrĩte na no kũrĩra Kenyans mararĩra, yagĩrĩte kagĩrĩra mwena ũrĩkũ kana kĩagĩrĩire arĩa mwĩ thirikari-inĩ arĩa mũrarĩa. Watwĩririe ũhoro wa mahasũra anga bottom up anga economy, hakuna kitu mumefanya for 4 years. Kwa hivyo tafadhali, when you address Kenyans, address us na maũndũ marĩa practical, marĩa atarĩ practical wachana nayo. Tukorwo tukĩigua kuma kũrĩ we ndũmĩrĩri ya president ũramĩiyũkirie na njĩra ĩrĩkũ na hihi he mwĩhoko ĩrahe Mũkenya ũrĩa ũkoretwo hatĩrĩrĩkĩte nĩ ngarama ya ũtũro? Wa mbere njĩtagwo Ihenya wa Thuku na ngĩrĩ mũikari wa gũkũ Naikuru. Mĩario yake ya ira ndĩrĩ na ũndũ mũnene ĩronanirie wa mbere mũndũ wambĩte akahana ta arigĩtwo ũrĩa endaga rĩ gũtihingĩte na nĩ gũtukire nĩ hingo arageria gũteng'era. Maũndũ macio akoneka rĩu tarĩ hingo arenda gũthondeka, ũti ũndũ angĩthondeka thaa ici. Tondũ okorwo nĩ ũhoro ũcio, ũhoro handũ wa gũtwĩra ũhoro wa 2063, ũhoro wa ca ndũthi haha thibitarĩ wambe wone ũrĩa andũ maragiĩka. Kũheo mwana he mũndũ ũmwe witũ wa bunda ũnyitĩirwo harĩa mũtumia wake nĩ ũndũ wa anga wa thirĩ wa 20 anga na cigana nĩ aremetwo nĩ kũrĩha. Ũngĩcoka wĩre mũndũ ũcio ũhoro wa 2063 na mũtumia wake ahingĩirwo harĩa hakuhĩ ciumia 3 nĩ harambĩ kũrekwo rĩ, mũndũ ũcio nĩ atĩa ngeigua. Ningĩ ũhoro ũcio ndũbangagwo nĩ mũndũ wiki, andũ a biacara nĩ makorwo hau, andũ a iganda nĩ makorwo hau, andũ a arĩmi nĩ makorwo ũhoro-inĩ ũcio. Ũhoro ũcio ũhucice kila mtu, sector ciothe na andũ arĩa ataaramu arĩa mohĩgĩrĩire ũhoro wa gũthondeka ũhoro wa 20 maũndũ ma bũrũri, tondũ tũrabatara tũthiĩ hamwe na andũ a gĩthomo na andũ a ũgima wa mwĩrĩ. Mwananchi thaa ici nĩ ũrauga kũrĩa gũgũthio, nĩkĩo ũrona atongoria aingĩ arĩa mamenyete ũrĩa kũrĩ mararũmĩrĩra mwananchi no ti ũrĩa marera mwananchi kũrĩa kũrora nĩ one term no ũhoro nĩ wathira. Hihi mũhecimiwa tũgĩcoka harĩ we nĩtũraiguire president akiuga ũhoro wa kũgacĩra kwa gatiba na maũndũ marĩa ĩgĩkoretwo ĩgitĩire na o wathani-inĩ ũyũ wake no kana wa thirikari ya Kenya Kwanza nĩkuo gũkoretwo no nyitani wa mĩgwate kũrĩ na macira ma mbeũ njĩthĩ makorirwo makĩũragwo na amwe bamĩrĩ no cigĩkoretwo ikĩamũkĩra marĩhi ma ngarama ya ciana ciao iria cioragirwo. Hihi rĩrĩa ekũgweta ũhoro wa gũtĩĩa gatiba nĩkĩ kĩroka meciria-inĩ wĩ ta mũtongoria na mũteteri wa ihoto cia mũingĩ gũkũ Naikuru? Maũndũ marĩa maroka meciria-inĩ makwa Roba nĩ ruo rũnene mũno. Kuona atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngiuga nĩ ũgũtĩĩa gatiba nawe nĩwe warĩ wa mbere kuga ndekwenda gatiba ya 2010. Namba 2, maũndũ marĩa mothe akoretwo agĩka na thirikari yake ndarĩ hĩndĩ ahete gĩtĩo gatiba. Ũhoro wa abduction wĩ thĩinĩ wa gatiba, gatiba ĩno nĩ kũrũĩrĩrwo yarũĩrĩirwo na yarũĩrĩirwo nĩ andũ nĩgetha tũgĩe na wĩyathi. Wĩyathi nginya rĩu ndĩrona makiuga atĩ nĩ marenda kũhĩtũkia ũhoro atĩ gũtigakorwo na live stream thĩinĩ wa gĩthurano gĩa 2027 na gatiba nĩ ĩrũĩrĩire andũ a mohoro gũtũmemerekeria mohoro na njĩra o yothe nĩgetha tũmĩnyitage. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe rĩu marauna gatiba na no aroiga gatiba gatĩo. Karatĩo no angĩkorwo wetikia lelezo tĩo ti ndoĩ ũhoro wa gatiba nĩ tũraigua tũkĩrakara nĩ tũkaigua tũkĩgũrũka nĩ one term go home kũu kũngĩ nĩ tũkwĩbanga. Nĩ ngatho Gĩtonga wa Wambũi ũndũ ũmwe na wa Karura wa Nyĩtũ nĩguo maũndũ mahana kuma gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru na ndigũkĩria hau ngũhũndũrĩra mwaro mwena wa studio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.